Kuma rĩrĩa itura rĩa Gatugĩ rĩthererũkire, aikari a gũkũ nĩ monanirie matikwendaga gĩikaro kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ kũngania mawoni megiĩ gũtemwo kwa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Karĩma na handũ hake handwo mĩtĩ ya kĩmerera. Na ndagĩka nini kamũira gĩikaro kĩu kĩambĩrĩirie, hema iria ikwambĩtwo haha gũtabanĩrio mũcemanio ciamba gũcurũrio nĩ aikari aya arĩa matarenda kũigua mũtitũ ũcio no ũhutio. Twĩna mborera ya gĩkeo haha na sewage yonereirio Karĩma, rĩu ithuĩ nĩ tũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno tondũ mĩtĩ ĩrĩa nĩyo ĩngĩhota gũcunga gĩko kĩu, na rĩrĩa ĩtemetwo nĩ tũraigua tũrĩ handũ hatĩrĩrie mũno. Koguo tũrathaitha na tũkera county government nĩ tũmetĩkĩrĩtie ũhoro wa sewage, nĩ tũmetĩkĩrĩtie ũhoro wa mborera, no rĩu matigoke gũtwenja. Previous mĩaka ĩyo mĩhetũku nĩ tuonete mathĩna marĩa makoretwo kuo kũringana na rĩera, gwakorwo gũtirĩ na mbura njiganu, gũtirĩ na magetha maiganu. Rĩu tihi tũngiuga tũcoke tuge mĩtĩ ĩno yeherio rĩ, kũngĩcoka gũikare atĩa hihi? Ndũgamano ĩno ĩkĩrema nginya maabitha a borithi arĩa megwĩkinyĩtie gũtigĩra mũcemanio ũyũ nĩ watabanio, mũingĩ ũgĩtigĩra gĩikaro kĩu nĩ gĩatharara. Mokĩrĩire thirikari ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩramataga mũtitũ ũyũ nĩ kũgera mũrango wa thutha kũingĩra ũiguano-inĩ na itinga rĩa macani rĩa iria-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩte gũtema mĩtĩ mũthemba wa mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩtũire mũtitũ-inĩ ũcio na handũ hake kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera. Ithuĩ tũrĩ a kahũa, percentage ĩrĩa nene nĩ kahũa ti macani. Koguo ithuĩ ũkoniĩ ũhoro wa kahũa tũrarĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo hagĩkorega na tondũ mariganĩtie na bandia rĩ, nĩ mathiĩ ma benefit kũu. Kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio kĩrĩa amba thikĩrĩrie, kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩhutio rĩrĩa nĩ rĩgũthũka gũkũ mũno, na to nĩ gĩgatemwo nĩ anake aya na baida no nginya yũke kũrĩo. Niĩ ndiĩtĩtwo gĩikaro nĩ department ya environment ĩkanjĩra nĩ kũroka gũtemwo mĩtĩ. Ndeto ici maratwarithia na KTDA na andũ a executive. Nĩ kĩrĩ na mathenya maingĩ mũno kuma rĩrĩa matemire mĩtĩ mĩaka mĩthiru mĩingĩ mũno tũrĩ anini, na kinya ũmũthĩ nĩ ihinga itakoma nginya hiti tondũ nĩ ihinga ndumanu. Korwo nĩ moke mauge tũtherie kĩrĩma kĩu ihinga icio tũhande mĩtĩ rĩ, hau nĩho tũngĩkena. Mageria ma kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa iria-inĩ ona thengia gũkorwo wĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ rĩringire ihiga, arũgamĩrĩri arĩo makiumagara thutha wa mũnini wa county commissioner gũkũ kũnina gĩikaro kĩu. Ũguo marauga nĩ makũhanda mĩtĩ ya ndũire, noguo mekire 1997 nginya 1999 na matiahandire mũtĩ ona ũmwe wa ndũire. Ciugo ng'aragu no thũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩcio irũgamĩtie mĩhang'o itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatugĩ, aikari makĩhĩta na makĩrwo makeni atĩ kĩrĩma matigwĩtĩkĩra kĩhutio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karĩma Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.